Haha ni barabara-ini ya Thika Road ukiingira tauni ya Thika, na maabithaa aya a borithi a ukuui marokaga rucini tene gutari kurakia, makarugamia matatu imwe thutha wa iria ingi. O muthigari mwena wake wa barabara uria arathukuma, na ihinda-ini ria ndagika 30 marugamitie ngari makiria ya 200. No muthenya wa umuthi umwe wa 40 thutha wa kuigirwo mutego ni maabithaa a kurua na ungumania EACC. Na mahithukirwo. Madam, what's happening with you? What's wrong with you? Coordinate with us. Madam, mageria kuria thi imamerie ona kuhitha no gutima na gwa kurira. Mbeca iria mekwakitwo nacio cikuraga kuma miri yao tabura. No muthigari uyu mutumia wa gikiro gia kopro kwa ihinda ria ndagika 30 ekwakitwo na 13,000 nake mundurume 6,000. Maikirogota na matwaro wabici cia Integrity Center, na mbeca ciatarwo igukunjiragwo noti imwe tondu hatikiuma na maciringi. Maabithaa aya makinya igoti-ini na marekererio na bodi ya 30,000 o mundu uthuthuria ugithiaga na mbere. Ino niyo Birigiceni ya keri mwaka uyu ya kurua na ungumania gatagati ka maabithaa a borithi a ruhonge rwa ukuui. Kamiti ya ungumania yugite no iguthie na mbere kuona ungumania ni wathira kaimana ruhonge-ini rwa ukuui. Ngiribotera Inooro TV, njetago muthoni wa mukiri.